Wananchi nyote mmekaribishwa na Rĩu aikari a matũra ma Gĩtuamba na Kahiga mwena wa Laikipia ithũĩro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gwakĩrwo thitoo ya kũiga magetha ma irio nyũmũ mwena ũyũ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na thitoo mangĩiga magetha mao mategũthũka na mũthia makagunĩka na thogora mwega wa maciaro macio. Kũhĩtũkĩra ũtongoria na kũhĩtũkĩra kwaranĩria, nĩ tuonire nĩ hagĩrĩire tũke twake cereal board nene, na nĩyo twĩnayo haha, ĩna capacity nene mũno, na mũngĩmĩrora nĩ capacity ĩgũkorwo ĩkĩgĩa na ngũnia makĩria ya 200,000 ĩrĩa ingĩigagwo gũkũ ta bataraitha. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno atĩ twagũka kũmĩhingũra, twamĩhingũra twĩna bataraitha ngũnia 1,200 marĩa tũkũheana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩkoragwo tũkĩruta wĩra wa gũtiriti mbembe icio nĩgetha itikagĩe na aflatoxin, na ningĩ mbembe icio nĩ iretagĩrĩra mbei handũ ha kwendia na mbei ya thĩ, cianĩkwo wega, ciekĩrwo ndawa, ikaigwo thitoo ino, ĩgeterera mbei. Rĩrĩa twarĩma irio citũ rĩ, nĩ tuona kũrĩa tũrĩrehaga, kũndũ tũrĩgũragĩrwo wega handũ ha kũgũragĩrwo nĩ broker, cigatũhenia na cigathiĩ cikatũgũrĩra ũru. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ arĩmi makiuga nĩ kũmanyihĩria gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa thitoo ĩno nĩ ngavana Joshua Irũngũ, arĩmi matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo ona gĩa kuoha thabarĩ ndaya magĩkinyĩra bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari. Tulikuwa tunapitia shida, maana ilikuwa inatugharimu kwenda sehemu za Nyahururu, na tunapoenda sehemu za Nyahururu mahali pale tunakuta kuna laini kubwa. Najua ya kwamba na ninawahakikishia ya kwamba kutakuwa na usalama. Area ambayo ilikuwa ni kama ilikuwa imenyakuliwa ama ilikuwa imegrabiwa, already imerudishwa kwa warehouse na ikakuja na ikawekwa the beacons. Arĩmi aitũ, twaciga mbembe haha nĩ tũrĩhotaga gwetereria mbei ĩrĩa yagĩrĩire na mbei njega, nĩgetha arĩmi aitũ magakorwo nĩ mararĩhwo nĩ tondũ wa thithino ĩrĩa makorwo magĩkĩrĩra mwena-inĩ wa ũrĩmi. Rĩngĩ gĩgathiĩ ũgakora mũrĩmi ona nĩ arara kũndũ ta Nyahururu, atũmĩra mbeca nyingĩ na akaga bataraitha, no rĩu ĩ haha hakuhĩ, ona mũrĩmi nĩ egũtiga aruti a wĩra mũgũnda na amĩgĩre na athiĩ arute wĩra ũcio. Tũraigua tũnogokete mũno makĩria na tũkaigua gũkena mũno makĩria, nĩ tondũ rĩu nĩ tũkũhota kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Laikipia. Gavana Irũngũ erĩire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ atĩ thirikari ya Laikipia ĩrĩ cemba kũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra nene na no ĩkũmateithia ona kũhĩmbĩria ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũtonga wao na kũmekĩra mbeca mũhuko. Kũrĩka gwakwo gwa thitoo ĩno kwarahũrĩte mwĩhoko wa arĩmi arĩa kaingĩ mohaga thabarĩ ndaya gwetha motungata ma bata ma ũrĩmi. Ngiribota TV kuma gũkũ Gĩtuamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.